cigubatara itarĩrio na nĩndĩramenya tũrona ũhoro ũyũ andũ aya marũgamĩrĩire mwena ũyũ nĩ marathiĩ na mbere gwĩkora hatĩka-inĩ tondũ nĩ tũrakĩona managing director mũndũ ũgwĩtwo Mutua na officials angĩ, that is the managing director wa ikũmbĩ rĩrĩ rĩa Kenya National Trading Corporation nĩ akĩambĩte kunyitwo nigetha agicokie ciuria cigana ona. Oho kuratuika no uragithira na Safidikio kaya okay ndende toy na kiriga ndina ma andu makinyitwo ni macekagwo koguo macabi mau ni mangirake tondu na gwake tutigwite ate gutihingũrĩtwo nyumba tondu ndu yagĩrĩria ciara ikuraraja kana cia thitori ciagire gukua aya na kuratuika kuri na minister ugakorwo githuthurio kana kĩhũngwo mahuri kiumia twerekeire kana gĩkĩandĩkithia kĩndũ gĩgwĩtwo statement na ruhonge rũrũ thĩinĩ wa ministry ya investment na trade kana wonjoria na iganda na hĩndĩ ĩyo maguta maya makoragwo magĩthũgũrwo yarũgamĩrĩirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mutha nĩguo ona mũthenya wa ira nĩ ndĩrarũmĩrĩire mũkĩthũrima mũkĩrora magathĩti maya mwĩna njamba ĩgwĩtwo Faris Jane na ndĩrakĩigua na atarĩria na arauga karũgano kau mũndũ gwĩtwo Kuria na mũndũ gwĩtwo Linturi nĩ makĩgwetetwo thĩinĩ wa karũgano kau na ngwĩciria mũndũ wothe gũtekũmakania gĩkĩro angĩkorwo mũndũ nĩ arũgĩirwo nĩ gatoro ngwĩciria nĩ wega agĩtherie na uge nĩ atĩa oĩ ũhoro wa maguta maya na makĩria ũndũ ũrĩa wa makĩria mũno in as much as BH no igũkĩũra no ikĩũre kana tondũ ciana kĩũra nyingĩ nĩ ciũrĩte nyingĩ ũndũ ũrĩa wĩruo mũno nĩ Mũkenya arĩe maguta matarĩ makinyanĩru gĩkĩro yashua wanja rĩu ũngĩtatara ũrugĩte cabaci cia December na maguta na family ngima hau ũguo tũnona ũhĩ tũrahũra tũrĩe chapu mũrĩe chapu ũcoke wone mwaruga tũchapu no gũteng'era karumu kau gakona harĩa nĩ tũrabatara clarification ya na ihenya igũrũ rĩgiĩ wũigĩrĩrĩki wa maguta maya akĩrĩ guo na tumenye kana mekuo kana matirĩ kuo tumenye kana nĩ kũithwo mahithĩtwo kana me thoko-inĩ nĩ tũkwenda kũmenya ndeto ĩno nĩ yagĩrĩirwo kũrĩa kĩigwo thĩri-inĩ itarĩrio na nĩ kũririkana he cukari twĩrĩga kũigua ĩhĩ warĩ ũthũkio ĩhĩ ciathire cia ikũrũkia gwĩka atĩ makĩure mwĩrĩ tatuyo nĩ rorwo tucoke thutha kidogo umuthi no menya nĩ muthenya wa World AIDS Day muthenya wa mweri 1 December nĩguo thĩ yothe iririkanaga kana ĩkaũtenga nĩ ũndũ wa mũrimũ wa HIV AIDS muthi na nĩ muthenya wĩkĩrĩirwo na njĩra nene nĩguo na ndona nginya ngathĩti ya People Daily ndĩcereirwo gũkorwo ĩkĩaranĩria na amwe arĩa makoretwo rĩngĩ makinyitĩtwo nĩ virus ya mũrimũ ũyũ takaratathi ka namba ithatũ na tũratarĩrio rũgano rwĩ haha rwa mũndũ gwĩtwo Joseph Muthuri Raiji nĩ mĩaka 57 na akoretwo rũgendo-inĩ rũrũ kwa ihinda rĩa mĩaka 19 ena virus ya mũrimũ wa HIV na rĩu TB kũrĩa rĩu akorirwo akĩgĩa nginya na thĩna wa kũigua nĩguo no kũrĩa kuma ni Kombo Meru muthuri ũyũ gwĩtwo muthuri aretwo muthuri by the muthuri na niĩ nyambe ngĩmũtũgĩrie mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria na nĩgetha kaũndũ gaka ga kwĩyumĩria na gũtarĩria rũgendo rwake rĩ rwa mũrimũ ũyũ rĩ ona nĩ kaũndũ kega mũno mũthenya ta wa ũmũthĩ nĩgetha andũ arĩa mena mũrimũ ũyũ matuĩke a kũũmĩrĩrio nĩ muthuri ũyũ ũikarĩte mĩaka 19 na TB na ndagwetete atĩ o TB tu kĩndũ kĩngĩ agwetete Bwana Maina nĩ stigma atĩ mũndũ ũyũ to TB akoretwo akĩhũrana nayo mĩaka 19 ĩyo akoretwo na mũrimũ ũyũ ta atĩ ona gũtengwo nĩ andũ nĩyo stigma atĩ ngwĩciria arenda kuonania andũ ona nĩ makoretwo makĩmuonanĩria makauga nĩwe ũrĩa athiĩ handũ kũnyua gacai kamũkawa-inĩ akona andũ nĩ mathongathonga nĩ ũndũ wa gũkĩmũstigmatize no ũgakorwo andũ makiũmĩrĩrio na makerwo atĩrĩrĩ gũkorwo ũkĩgĩa mũrimũ ũyũ rĩ tiguo mũico
Oh yes, na andu ni marahinyiririo muno na no wega nigetha kurigiriria tuga ni kwega gukira kuhonia niguo murugo to muthuri ni aratariria process ya uria okiri akimenya ena virus ya murimu na koiga we ta muthuri we atatathuri ari angi ega as a good husband atwarite mutumia wake clinic niguo thibitari na nigio na thia meri atiriria mutikiroro muri o eri na ndari na gitumi gia kurega niguo kana gia kumairiria mutumia akiji excuse kidogo agikinya ikinya rimwe ja nake akiuga mwanyonete utuku akiingira kwi ndagitari agitofoka okuo hindi yake ingiria ithimi cia gioka igikiuma uria tatanyite na aroiga atiriri nda expectaga undu tocio tondu we ti arume aria makoragwo mari unfaithful nigu ati ndari na gitumi o giothe gia kumugiria kana gia kumuhe guoya ucio wa guthimwo ni tondu eri ndari na CV he was not one of those men who are unfaithful to their wives at least according to him leo hedere ithimi cia umira mutumia ni endire kumenya wero atia maumirira ri maumira atia ni yakimudire wisi nido ciakwa this is confidential abothie nawo githimo na kuma hindi rugendo rutiakorwo turi ruhuthu muno makiria no rugendo rwa gucoka kwiitikira nginya gakinya haria kinya no ni arauga ati mutumia muroro guo thio ai ni onire mundu uyu yagire na njiri titagwa thiorie kwirigiriire na riu no wega mundu emenye by the way kwimenya ni kwega na mundu athia kwimenya tora unfaithful ni menye status yaku ihana atia na no igwa tari muthuri uyu ndari unfaithful niguo no riu uria gwacokire gwituika ni arwara riu ningi no ambiririe that journey ya kwitikira na nona utoiga for how many miaka 19 for 19 years 19 good years na ni arakioneka ni muthuri we umetie rugendo-ini ararwita rugendo rwa umiriru the journey of courage koguo kau niko gathabari karia mundu wothe gubatara gukinyukia na gwiciria Maina wi muthenya wa kuririkana HIV and AIDS ni wega ona ithui tondu kameme ni kiguikaga Kenya na nja wa Kenya tuikie ritana kuri andu othe ungigakora mundu ena murimu uyu ri tiga kumustigmatize munyite wega no muonie ti ati ni mundu murume no aikare na murimu ucio actually no aria otoguo wiga no aria mena virus ya murimu uyu ni magirirwo kwitikira akiriguo na wone rugendo rutirathira rucio actually muthuri uyu ri kuri andu aingi muno mamutigite thi no aige for 19 years andu aingi ni mamutigite no we ni kwitikira itikirire kuri andu mokire mundu tondu turi njira tiganite cia guthie kwa mwatha niguo koguo ukorwo na virus ti njira tikuga ati ni wakua tikuga ati ute mwihoko muturire na tikuga ndungigia ciana ugucigia wega maundu mekuo na riu bado ona tukiraga andu uguo ri no wega twire andu memenyerere na nikio twambirie tuga kwigita ni kwega tiguoya na kare guoya kaino kire nyina ge kagima koguo turigiriria gukira kuhonia no ni tondu aria me thiini wa situation ino ni wega kwitikira na thina uria ukoragwo wi munene JM ni andu kuga ni ti ni nderehereire ona ni no nginya manyitwo niguo no cio ni undu ukoragwo wi muru muno koguo hau andu ni magirirwo kurora kwimenyerera muno be your brother's keeper be your sister's keeper tiga kwenda kumutwaririria tondu ona no wiciria ati uramutwaririria murimu ucio ukore nake nongi imagine ona wikore wegirira magambo thina iguru wa thina kabisa ni Maina tukiuma thiini wa ndeto yo ni tuthie ningi tondu kwina hasra fadi gukunguirwo mwaka no wa inama karatathi ni ka namba 5 na ndeto ya ni taririo wa uria thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa William Ruto ikoretwo igiteithiriria kuhoranira ngombo na kuruta andu kuria gwa CRB aria marimetwo ni kuriha ngombo ciao na kwambiriria rugendo nao rwa kumanengereria bia Hustler Fund mbeca iria kuratuika ciambiriirie na kindu na 12 billion 12 muthenya wa ira mutongoria wa bururi mundu gwitwo Dr. William Ruto
ararĩ mundu ũiyũirwo nĩ gĩkeno mũno akiuga ũmwe wa ũndũ ũrĩa erĩire a Kenya erori igũrũ hĩndĩ ĩrĩa eka campaign nĩ gakenge rĩu kena mwaka mũgima na nĩ ũhoro ũyũ wa Hustler Fund na akauga atĩ ira Hustler Fund ĩrakinyirie mwaka ũmwe na agakĩhe a Kenya mwĩhoko akamera atĩrĩrĩ rĩu Hustler Fund tũkũmĩrehe na wathi mwerũ tondũ mũndũ wothe ũkoretwo agĩkomba na nĩ akombete makĩria ya maita 10 agĩcokagia kĩoĩ nĩ andũ aigana makombete acio magĩcokagia nĩ andũ faithful orona wakorwo nĩ megũcokia maita atĩ andũ arĩa makombete makĩria ya maita 10 magĩcokagia limit yao ĩkuongererwo na gĩcunjĩ kĩa 100 oho aracoka arauga atĩrĩrĩ harĩ savings nĩ ũkũmenya maina wakomba ngombo ĩno ya Hustler Fund hena kĩgĩna kĩrĩa matigagia magakũigĩra ĩta saving koguo arakiuga andũ arĩa makoretwo masavĩte nĩ mekũhota rĩu kũ withdraw saving ĩyo na ratio ya 2:1 nĩ kuonania saving ĩyo wĩnayo no withdraw nuthu ya saving ĩyo no nĩ arakiugire ũngĩrora harĩa he kamũraini karauga mũtongoria wa bũrũri nĩ araugire andũ arĩa mekwamba kũgunĩka na kũ withdraw saving ĩno nĩ andũ arĩa mahotete gũkomba na magacokia makĩria ya maita 5 koguo ngwĩciria mũtongoria wa bũrũri bado nĩ arageria kũrora ũrĩa mangĩongerera wĩhokeku wa andũ na marore ũrĩa andũ marĩkomba nyamũ ĩno magĩcokagia tondũ kaĩ kwaria ma mĩcokerie nĩ ĩkoretwo ĩna thĩna tondũ ta rĩu ũngĩrora rĩ nĩ kũrerwo atĩ a Kenya milioni 19 nĩo makombete milioni 19 nĩo andũ a Kenya milioni 19 nĩo makombete na mbia ici ikombetwo rĩ gũkinyaria rĩu ikinyĩirie bilioni 39 na rĩu ũngĩrora harĩ milioni a Kenya milioni 19 arĩa makombete rĩ nĩ marauga atĩ andũ arĩa a Kenya arĩa active na faithful atĩ arĩa ehokeku nĩ milioni 7 kwĩhokeka nĩ kuga nĩ gũkomba na kũrĩha koguo makĩria ya nuthu tiehokeku tondũ agĩkorwo waiga nĩ Akenya igana moete ngombo ĩno Akenya milioni 19 nĩ moete ngombo na 7.7 nĩo faithful na 7.7 nĩo faithful koguo ndio ni Akenya weha mwĩroreri nĩ tũkĩũraria ũguo tũkĩũraria harĩa mũndũ akĩrĩ mweri wa December waingĩra wĩha wĩ mwĩhokeku rĩ wambĩrĩria mweri na njĩra yahana atĩa na nĩ wega mũno nĩ mũtaratara ũkoretwo wĩkĩrĩirwo mũno nĩ thirikari na tũgũkĩhoka nĩ ũkoretwo ũgĩgũteithia mwena ũcio nĩguo andũ marutirwo CRB by the way arauga nĩ makoretwo magĩthiĩ tũrĩa mũndũ njega kũigua erwo arutwo CRB nĩ arutirwo no akirie atĩ ndarĩ atheria rĩtwa kũ rĩu ngĩrigwo gũtirĩ mwega na mũndũ atherio ngwĩciria nĩ marakĩenda mũndũ ahenyũkio kuona akiuge nĩ twarĩkania tondũ mũndũ rĩu na megũtherio nĩ kũruta mbia ĩni hatirĩ ũndũ ũngĩ ũguo nĩ gũthaka na psychology urĩte kwenda tũkĩmenya president iria atĩa augire igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno tondũ nĩ agĩtwĩrĩire irori igũrũ pale kwa Kiloli okay tũgĩthiĩ na mbere na tũrathiĩ na mbere na kũmũrĩka maũndũ marĩa mekĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ twaria ũhoro wĩgiĩ ngombo kana ũhoro wĩgiĩ mbeca twĩ mbeca-inĩ reke ngũririkanie atĩ ndĩna mbeca ciringi 300 ndina ciringi 100 na ndina bonus ya ciringi 10,000 kuri andu kiheri na njira kwigwatira mbeca icio ni hutho muno makiria urabatara kuoya thimo yaku uthi hari ha M-Pesa paybill number wikire namba ino ya 137171 account name wandike kiugo K ugwikira ciringi 99 tu na nigetha ukorwo na kanya ga kwihotanira ciringi 100 300 kana bonus ya 10,000 paybill 137171 account name wandike kiugo K tuma ciringi 99 niguo wihotanire ciringi 100 300 na andu kiheri
nĩ magũkorwo magĩkĩinũka na ciringi ngiri 10,000 cia bonathi. Tũkĩambĩrĩria kĩ weekend ngwĩraga ũtamĩrĩte ndĩ atiga gũkĩhanda egeria mũnyaka waku ũkorwo nĩ ũkorwo wĩ mũhotani tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ ikĩgera thaa ĩmwe cia rũcinĩ. Oro hathi na mbere kwaria na ithuĩ nĩ tondũ tũrakũngũĩra mweri mwerũ wa December tũkĩra mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũkinyia haha atũkinyĩtie ũmũthĩ ti tondũ wa kwagĩrĩra mũno na ti tondũ no nginya no arona nĩ wega tũkinyie December na nĩkĩo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. No twage maũndũ maingĩ ma gũcokia ngatho nĩ moi tũkũringana na ũrĩa mũndũ onaga no ndũkariganĩrwo nĩ gũcokia ngatho atĩ nĩ wona mweri ũngĩ mwerũ mweri wa kĩrathimo no tũgũka ke twambe tũthiĩ ici na mbere. At why health insurance could deny you marriage certificate kario maheanaga. Okay. Karatathi kana by thathatũ ndeto ĩgiĩ mbeca ici tũkũruta kĩa hinya haha tiri gũthaka. Kũratuĩka atĩrĩrĩ atĩ thirikari no yage kũrecognize kana gũtambũra ihiko cia Akenya arĩa matarĩkoragwo marĩ registered rungu rwa rũhonge rũrũ rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa Social Health Insurance Fund. Kũratuĩka ũngĩaga kũrĩha rĩ nĩguo thirikari nĩ ĩrĩaga gũtambũra we na mwendwa waku atĩ ihiko cianyu na tũkerwo atĩrĩrĩ such individuals oho no madinayo kĩndũ kĩretwo ID, National Identity Cards na passport ta ithimi imwe cia gũthing'ĩrĩria mũndũ oro wothe gũtigĩrĩra atĩ nĩ anyita itemi thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ. Nĩguo Maina haha harorete kũnyitana rĩu tondũ nĩgetha tũgĩtarĩria Kenya wega nĩ maramenya CS wa ũgima wa mwĩrĩ mũndũ gwĩtwo Nakumicha nĩ akĩrehete regulation ici njerũ harĩa tene tũrarĩ na NHIF rĩu twĩna ĩno ĩretwo Social Health Insurance Fund angĩ marakĩmĩnania SHIF na rĩu o toguo wagĩtarĩria wauga atĩ okorwo ndũingĩrĩte thĩinĩ wa thikimu ĩno kĩhiko kĩanyu nĩ gĩkwaga gũtambũrwo. Na wathiĩ mbere hau mbere nĩ ũkuona atĩrĩrĩ ona to ũguo wiki ta atĩ mũndũ wothe ũtaingĩrĩte thĩinĩ wa thikimu ĩno ona ndegũkorwo akinyanĩirie ikĩro cia gũthurwo kana gũthukio thĩinĩ wa ofici o yothe ya mũingĩ. Rĩu rĩ marakiuga ũyũ nĩ ũndũ wa kwenda gũtũma Akenya othe maingĩre thĩinĩ wa thikimu ĩno na nĩ tondũ atĩrĩrĩ igũrũ rĩa ũguo no ũremwo nĩ gũkinyanĩria motungata ma bata marĩa ũrabatara nĩguo kana kwamũkĩra motungata ma bata kũrĩ thirikari igũrũ rĩgiĩ maũndũ ta ma wendia na ũgũri wa indo ũhoro wĩgiĩ nginya kuoya ma license ma mĩtokaya registration of a business name nĩguo partnership of corporation na ona ũhoro wĩgiĩ ũgũri wa indo tondũ no wende kũgũra gakari no wende kũgũra kamũgũnda hamwe na rũtha rwa kuma handũ haha nginya gũthiĩ handũ harĩa hangĩ travel permit no woimwo rũtha kana gĩkĩhotithia gĩa kũhotithia ume haha ũthiĩ harĩa hangĩ. Tarĩu nĩwamenya we tawe Maina Kĩhumo no kiuge cabaci cia Kenya ndũkwenda na uge nĩ ũrenda gũteng'era Dubai no ũthiĩ harĩa Dubai yeni tarĩu gwaca kwĩna kĩgomano ndahota gwĩciria tene nĩ tene kana marĩkia rĩ ndĩciria rĩu tondũ nĩ kwahorera ndĩ we nayo teng'ere kana thĩ Isiraeli gũtirakĩhorerire kidogo rĩu nĩ kũraturire kidogo no rĩu okorwo ndũgũkorwo wĩyandĩkithie ũingĩrĩte thĩinĩ wa thikimu ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ kaĩ mau ũrĩkĩonagĩra ngathĩti-inĩ ya People Daily kũnyitana nĩ gũkũnyitana ĩni nĩ ndeto ndiũkĩũĩ kana nĩ gũkorwo ũkĩrĩ na okay nĩ mũtaratara nĩ proposal nĩ mendekithia nĩ tondũ haha o mtata nĩ ahũthĩkaga na njĩra nene mtata nĩ ahũthĩkaga tũkamwĩra ategere igoti haha mtata nĩ egũtũtetera nĩ wega mũno makĩria nĩ ndeto ya ũrĩa mũtaratara mwerũ wa SHIF ũgũkorwo ũkĩgeria gũthing'ĩrĩrio nĩguo mũndũ wothe akorwo akĩnyita itemi nĩguo
atiri haria kiandari ruhonge rwa EACC no ruthite na mbere na kung'ethanira na ngukumio niguo na ndona ni rwakorio rugikia ngono abitha atatu a brithi kuria mwena wa Naivasha kuratuika marari githukumo-ini no mwarambira kurathukia mucinga atanora na uguo marakorirwo magikihobanirio ni ruhonge rwa kurana ngukumio bururi-ini itanjira ya guthii na mbere na kuhurana na ungumania na niĩ ngwĩciria rũhonge rũrũ rwa EACC niĩ anga thikũ ici nĩ ndĩrona makĩgeria tondũ rĩu haha kaũndũ gaka ga thigari bara nĩ garakinyĩte handũ ũkona ona mũthigari ndarahitha nĩ ũkũririkana nginya he hĩndĩ Akenya manegenire mũno tũkĩigua atĩ nginya nĩ ũrona ndereba ni arathie akanengera muthigari ngiri na muthigari akamucokeria change kamuheci ni ta nyanya marendaniria riu nona riu ni hakinyite handu uhoro ucio karehe kienjimote koguo EACC angikorwo ni gukinya handu ikorwo serious no uhoro uyu guciria gaka ni kaundu ge gukorwo gekega muno na ni tukwenda kuona makiamba bata nginya rugongo ni tondu ni turakiigua maundu uria magiikarite niguo no akiona 9 billion tiramenya na kuria ikire billion 9 cituikanye kuria iri maguta ona marethwo thito-ini kurona kirengerekani njerekani 400 koguo ndeto ni batie ni tuone ona nginya haria rugongo niguo ona makioya makirogota aya maroya 250 na farari aya billion 9 ri reke ona umacokie cio reke macoki ni tuthie karatathi ka namba 7 tutanathie ka Raila Odinga niguo ni tondu nake president atanyitwo gukorwo agithie kuria kwa Dubai guthie gukiaririria horo ye kikomero gia COP28 na nĩakoretwo egwateire ngogawe mũno makĩria ta mũtongoria gĩtarũ kĩa Africa nĩguo rĩu mũtongoria ũyũ witũ rĩ wa bũrũri nĩ rĩu no mwaka tũkĩmũkũngũĩre tondũ nĩ mũtongoria witũ niwe ũkoragwo mũikarĩri gĩtĩ wa committee ya maũndũ megiĩ climate change kana ũcenjia wa rĩera thĩinĩ wa Africa ng'ima ũguo nĩ kuga atĩ Africa ng'ima harĩ ũhoro wa climate wambagĩria nĩ Kenya kũgerera mũtongoria witũ wa bũrũri ũgwĩtwo William Ruto na rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu mutongoria witũ wa bũrũri nĩ agakorwo akĩrũgamĩrĩra Africa ng'ima kũrĩa Dubai forum ĩno ya Dubai na nĩgetha akĩarĩrĩrie maũndũ na arute speech yake na uge nĩ maũndũ marĩkũ Africa ĩta continent ĩkĩrĩire harĩ ũgacĩrithia wa rĩera agione tukora tugethira na kengwire agĩa na ngumo nja kũrĩ nyũmba no nĩ sawa reke no wega guothe tuigaranie akiriganirwo ngathĩti iramwĩtire president wa kũmbũka tuigaranie maũndũ mothe nigetha na gugu tukamuhurira ruhi tona kuria nje nerahuriro ruhi muno makofi ya juu na makofi ile motomoto ndironire kamim kangi mainai tumim tutu tuthondekagwo ati murakĩnjĩra nyume gĩtĩ-inĩ na niĩ ona ndikoragwo kĩega ndirona gĩbani mũno njĩrĩkĩre gũikarĩire ũrenda njume karatathi ka namba 2 kararia ndeto ĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga gũthiĩ na mbere na kwĩhĩta na kuga atĩ nĩ akũregana na igerio rĩo rĩothe rĩa thirikari rĩa kwendia kambuni cia thirikari mũtongoria wa ikundi kĩa Azimio kana mũngano wa Azimio One Kenya Raila Odinga nĩ athiĩte na mbere na kũmenereria ikinya rĩa Kenya Kwanza rĩa gũkorwo ĩkĩenda kwendia kambuni imwe cia thirikari iria nĩ hamwe na KICC Kenya Literature Bureau na kũrĩa National Oil Corporation, Kenya Seed Company Limited, Moya Rice Mills, Western Kenya Rice Mills Limited, Kenya Pipeline Company, New Kenya Cooperative Creameries na Kenya Vehicle Manufacturers Limited, Rivertex East Africa Limited na Numerical Machine Complex. Muthenya wa ira mutongoria wa mũng'ethanĩro mũndũ gwĩtwo Raila Odinga nĩ araragia ekũrĩa mwena wa Machakos mathiko-inĩ ma Mama Phyllis Mwethia mami wa mũmbunge wa Embakasi South mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Julius Mawathe na arauga yuraga ikĩaga gũtirĩ hĩndĩ gwĩtĩkĩra thirikari endie parastatal na arauga atĩrĩrĩ
mutongoria wa mung'ethaniro nake ndari itheru arauga atiriri thirikari ino ya Kenya Kwanza ri gutire mubango naguo umwe yari naguo gutire wago gacirithia maundu ma bururi uyu kiria kiahanikire ni atiriri ni mundu ugwitwo Chebukati ni wa Bukati kumatindikiriria thirikari iria matawinite aroiga koguo na njira nguwe bururi uyu wahita na mukoria Chebukati arauga ati mundu ugwitwo Chebukati arauga ona mutikorie thirikari ya Kenya Kwanza ti kwenda kwao ati o mati ni miario ya mutongoria wa mung'ethaniro o matiari na mubango ati matiari na mubango matiebangi niyo yetagwo randare ati undu uyu wa gutuika thirikari wa makorire ta surprise kuma kuyo kuma ku mundu gwitwo wa Chebukati ati uyu niwe wa matindikiririe thirikari iria matawinite ati they didn't expect to be the ruling party. Chebukati was the one who forcibly gave them the position they are in when they didn't have plans to create a good government. Nako igatiriri iyo tutingebateithia ithuĩ niguo tutingebateithia turakibateithia atia na niyo me thirikari niguo na nä ndeto athite na mbere na kumenereria uhoro wigie wendia wa kambuni cia thirikari akiuga ati nä njira imwe ya kugeria ona kubora na akoiga ati nä magũthiĩ na mbere na kuregana na ndeto ĩno na nĩ egũtongoria ndeto ĩno ya kuregana na rĩendekithia rĩrĩ itakiũkana nĩ akũiguo kana mũtaratara no gũthiĩ na mbere niguo reke tweterere tuone mahinda megũthiĩ atia eni tũgĩthiĩ na mbere nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa karatathi ka namba 8 nĩ tondũ rĩu kwĩna hahũ gũkũ Nairobi na mĩena ĩtiganĩte na mũno makĩria nĩ gũkũ Nairobi kũratuĩka ene ngari cia ũkui wa mũingĩ ũndũ ũmwe na arĩa marutaga wĩra na ngari cia ũkui wa mũingĩ rĩu maraikara na guoya thutha wa ikundi itarĩ njĩtĩkĩrie kana nyanake cia ikundi itarĩ njĩtĩkĩrie na iria kũratuĩka iraheo hinya nĩ ateti kwambĩrĩria kũmanyarira na njĩra ya kũmarutĩra mĩkana na kũmetia mbeca ũngĩthiĩ thĩinĩ wa karatathi ka namba 8 na njĩra nene nĩ ũkuona atĩ maabitha a borithi ũndũ ũmwe na maabitha a thirikari ya kaunti maroneka ta andũ matekuona ndeto ĩyo nĩ marauna ritho ona mona ito ici kana nyanake ici igĩthiĩ gwĩtia mbeca na kũratuĩka gikundi kia mũngĩ yani maratwarithia ndeto ĩno tore yatwarithagio nĩ gikundi kia mũngĩ niguo mũndũ gwĩtwo Kenneth Munyui ũrĩa niwe secretary wa Matatu Owners nĩ araranĩirie na njĩra ya mwanya na ngathĩti ya People Daily na aramatarĩria ndeto cararũku aramera atĩrĩrĩ andũ aya nĩ andũ mena ũmĩrĩru mũnene mũno ũũ atĩ waga kũruta gacunjĩ ka o mũthenya wĩta mwene matatũ nĩ maroka maiyũirwo nĩ threat atĩ nĩ megũkũguoyohia na magakwenderia guoya magakũrutĩra mĩkana mĩrũrũ mũno na o toguo wagĩtarĩria wauga nĩ maronekana kwamũkĩra ũgitĩri mũnene mũno kuma kwĩ ateti aerio maretwo local politician ni maronekana kumagitira kana nio maronekana in fact ngathĩti ĩrauga ni ku aid andũ acio ni tao maramatindĩkĩrĩria eni na kuratuka MCAs na abunge amwe ni amwe arĩa maramũrĩkwo mũno gũkorwo makĩnyita nyanake ici mbaru na gũkerwo atĩrĩrĩ kwa mũhiano matatu cia kũrĩa iretwo Manmo Sacco Manmo Sacco ĩrĩa kuaga harĩa Ngara na gũthiĩ city center town Ngara city center route mabataire kũrĩha ciringi 300 ma twendi gwĩ gĩkundi gĩkĩ o tirifo in every trip na kwĩna mbathi 24 niguo tukerwo atĩrĩrĩ mbathi ĩno angĩkorwo ngari ici ciothe nĩ ikũhota kũ make 4 trips andũ aya nĩ nyanake ici nĩ irongania ciringi 30,000 na 700 ma twendi oro muthenya na riu no akiona iyo ni sacco imwe hari sacco imwe mahotete kungania ciringi 30,000 na 700 ma twendi ucio ni undu urakionekana nima
hena gioko ni ohoro wikarirwo thi ni mwandiki wa gatheti ino na koiga after a week of investigations thutha wa kwehinda ria kiumia kigima ndeto ino igithuthurio itigakorwo irio cia muhuhu na cia nginyanirio niguo riu People Daily no yuge mahatari na nganja ati ikundi ici ni icokereirie na ni ugwati munene muno kuri atwarithia na aria mena ngari cia matatu guku Nyairo niguo no nake munene wa thigari wa region ya Nairobi ni arorotire andu aya a matatu arauga atiriri hindi iria inyuĩ mũrambĩrĩria biacara ĩno ya matatu ri ni mukomboraga hooligans no tumete itoi kana tumete atia tuciete nyanake ugo ciago ni mukomboraga nyanake nigetha ihote kumugitira hindi iria murambĩrĩria ruti ici njeru na gatheti ĩno ya People Daily gagĩtarĩrie kauga atiriri kundu kuria kugomeirwo muno ni uhoro uyu ni ruti ya Umoja Kangundo Road Ruma Kayole Mathari North Jogoo Road ehe Muthurwa Dagoreti Baba Ndogo Ruai na Mwiki nikuo ati kugomeirwo muno ni kaundu gaka kanya na keici ni ndetwagirwo korwe kirorwo muno gikundi giki kia ici nyana kire ita Taliban ta mwena wa Jogoo Road ikeita Siafu usiku na Kamjesh imona ni cingiraga ngari kaga kuriha niguo utadu na ni ndeto ibatie gukorwo ikimurikwo ni tondu gutire mundu waciarirwo aheo irio ni mundu rume urio ni kurerikana atiriri operator omwe ugwitwo Kamau arauga atiriri ati warega kumaringa kindu giki marenda ati ni makugiragia gukua ona thigari cia traffic ikionaga na muthigari wa traffic ati akonekane helpless ati ndangihota guguteithia na kai kwina thirikari cigana niguo ndirarigwo okay twamba tutigane na icio tumatigire mabe magariurane nacio niguo kana makeinuke matige wi tuthie gatheti ya The Standard niguo gatheti ya The Standard nayo ino horo mama haha Kiondorita no mbere ya hau no wega nguririkanie ndina mbeca ngeinikiririe kerekariri nigukorwo gikunengereria ciringi 300 no wihotanire 100 kana bonus ya ciringi 10,000 kuri andu kihiri kumana na njira huthu muno makiria oya thimu yaku thie hari ha M-Pesa paybill number ikira namba ya 137171 account name atika kiugo kei ikira 29 wihotanire 1,000 1,300 kana bonus ya 10,000 paybill number 137171 account name atika kiugo kei wikire ciringi 29 ukorwe na kanya ga kwihotanira ciringi 300 kana bonus ya 10,000 tukeinikiriria thiini wa ikerekariri ndagika 10 ciokete gatheti na The Standard iraria uhoro wigi ireto hit and misses of Ruto's pet project na tugakirwo uria muthamaki William Ruto ambiriirie no uhoro wigi ndumiriri cia hope no ria kiri na matanya manene niguo na uguo niguo twagiukire tukiambiriria kindu kiretwo Hustler Fund 1 year after the Hustler Fund yambiririo at the president ari na mwihoko na matanya ati Hustler Fund ni gukorwo ikinina mathina ma a Kenya niguo mutongoria wa bururi muthenya wa ira ni arerire a Kenya riu mutuire muragia niri kuma mweri wa December maisha ni megucoka thi riu mwihoko uria ndamwirire ni hindi ukinyite na agakiuga imwe ya bullet iria enacio gwiciria ino ni iria tugitaga headshot ni ati ni uhoro wa Hustler Fund na akerira a Kenya ati Hustler Fund ino niyo iguka kumuruta munyororo-ini wa ukia riu eke tugieterere tuone ona gutuika twakimuramura tuona ati thiini wa million a Kenya million 19 aria makombete million 7.7 no ehokeku uguo ni kuga muturire no murito na andu kuri mundu nitakuga kuri andu maragikomba makaiga kawira no kuonania he mundu ragikomba akarie
na ũguo akĩrĩa no nire ingĩ nĩgetha ahote kũrĩha nĩgetha arĩhe na ndiũ ũhotekeku wa gũkĩona ingĩ na one handũ ha kũrĩa reke ndĩhe ici. Ũguo nĩ ta kuuga atĩrĩ na njĩra nguhĩ tũtegũthiĩ mũno atĩ andũ arĩa tu marateithĩka na Hustler Fund harĩ andũ milioni wacĩte 10 na kĩ harĩ andũ milioni 19 harĩ andũ milioni 19 no andũ milioni 7 magũteithĩka turuma 7 tondũ ũtarĩhĩte ngombo ĩno rĩ ndũngĩamũkĩra ĩngĩ. Ũguo nĩ kuuga bado andũ aingĩ matirateithĩka na rĩu no mũhaka tũkĩyũria atĩrĩrĩ ona aya milioni 7.7 arĩa ehokeku rĩ hihi tokorwo nĩ mũndũ warĩ handũ agĩetereire tũbeca tũingĩre akiuga ndũreke njoe Hustler kana ndũreke ngerie nyone ũrĩa araruta wĩra aikomba na akiuga to niĩ ndikwenda thirĩ wa thirikari reke ndĩmacokerie mbia ciao koguo to ndikwenda marriage certificate kĩrĩa yakwa ĩkaga rĩ marriage certificate ndikwenda kĩhiko gĩakwa gĩkarũgama. Tũthikĩrĩria namba 8 ngathĩti ĩno ya The Standard na karario ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ gĩthomo kana kĩratathi ka mbere harĩa kĩanda nĩ ũrona atĩ aciari aingĩ gũthiĩ na mbere na gwĩkinya igoti-inĩ makĩregana na moimĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE na tũrakĩrwo rĩu aciari o ũndũ ũmwe na arutwo a kũrĩa Moi Primary Kabarak onao rĩu nĩ mathiĩte igoti-inĩ magĩthitanga neki kumana na ũrĩa kĩgeranio gĩkĩ kĩrakorirwo gĩgĩtwarithio na mbere makĩnyita mbaru kana makĩnyitanĩra ho na Kitengela International School arĩrwo nao hamwe na St Green Hill Academy mekinyĩtie igoti-inĩ nĩguo Maina na gaka nĩ kaũndũ gatabatie kuoererwo na ũhũthũ. Niĩ nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩrĩa ndekire kĩgeranio gĩa KCPE mũthenya ũrĩa kĩanĩrĩirwo ndatindire hau na thimũ jetereire maumĩrĩra marekererio ndore maumĩrĩra makwa tondũ ndarĩ na mwĩhoko mũnene mũno tondũ niĩ yakĩrĩ nyenje ndwarĩ nyenje na weka na hĩndĩ ĩno kwĩna thimũ akĩrĩguo no wega tũgĩtheria koguo rĩu nĩ ndĩrekĩra iratũ-inĩ cia mũrutwo ũcio ũratũire anyita max 400 no arekora na max cia thĩ koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩhota kũiguithia mũrutwo ũyũ na nĩ tũronire he mũrutwo ũrarĩ makĩirwo kĩgeranio gĩake max ciake irarũga I think nĩ 359 nginya 400 me kĩndũ koguo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhota gũconvince mũrutwo ũrĩa ũngĩ ũrĩa ũraigua nĩ araimirwo max ciake atĩ we nĩ kũgwagũire ndũngĩhota kũmũconvince na ũyũ nĩ ũndũ thirikari ĩtabatiĩ gũkirĩra tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mararĩra na Maina ngwĩciria nĩ wega tũgwete ũhoro ũyũ wa gĩthomo tondũ ona nĩ ngĩonaga nĩ wĩtaga senator ũyũ wa gwitũ Metumi ũrĩa nĩwe chair wa gĩthomo kũrĩa Senate kaũndũ gaka ga gĩthomo nĩ wega kamũrĩkwo tondũ hena ũhoro ũyũ wa neki wa KCPE na bado twĩna ũhoro thaa ici utararĩrĩrio no nĩ ũhoro wĩna thĩna mũno na nĩ ũhoro wa arutwo arĩa maingĩrire first year mwaka ũyũ ũngĩaranĩria na arutwo acio tondũ niĩ nĩ ngĩaragia nao matirĩ marekererio mbia ciao nginya ũmũthĩ ũyũ in fact ũngĩthiĩ university-inĩ ĩmwe na arutwo marambia university nyingĩ arutwo marambia kĩgeranio Monday nĩ ũkuona arutwo a first year he thukuru merĩtwo inyua bei mũtige tũmenye nĩ thirikari nĩ mũtaratara ũrĩa ũrĩkũ wĩnaguo irangĩaranĩria na vice president wa KU mũndũ gwĩtwo Lucy Mashogu nĩ wa kũrĩa gwitũ Murang'a aranjĩraga first yao nĩ maretĩkĩririo gwĩka kĩgeranio no rĩu marakĩrirwo atĩrĩrĩ mũkĩinũka mũkorwo mwĩharĩirie tondũ tũtiũĩ nĩ atĩa thirikari ĩkauga twahota gũka January thirikari ĩmwĩre inyuĩ mwĩrĩhĩrei koguo nĩ mwĩke kĩgeranio no mwĩharĩrie mũthiĩ mwĩbange no mũkore next semester mwĩna mbia cia kũrĩha next semester na mũrĩhe bado semester ĩyo ĩrahĩtũkire koguo rĩrĩa ũkwaranĩria na senator ũcio na ambunge angĩ me thirikari-inĩ kau nĩ kaũndũ gabatiĩ karorwo mũno gũtigakinye January tuone arutwo maiyũra bara ĩni na nĩ wega tondũ nĩ aratũigua na thaa ici nĩguo ndeto ĩyo akĩmĩrore wega nĩgetha ndeto ĩyo nyorothwo akĩrĩguo na at least kuoneke njĩra tondũ kwa mwaria gũkĩũra rĩ kwa mũkiri gũtiakĩũrire tene na gũkĩriganĩra ĩni
Ndatono no tuguthira mbere kumiarĩrĩria igi githomo ni tondu kiu nikio kigananagia mundu wothe mwana wa mutheni na wa gitonga niguo mundu aikira haria kirathi tukiuranagia kwanyu muhana ati karatathi ka namba 10 kararia uhoro wigie 16 more deaths ni reportetwo kumana na mbura ya El Nino iria ikoretwo igithie na mbere na kura kwa ihinda for the last 24 hours niguo na together this bring the total fatalities from ongoing rains to 136 koguo ikuiria ciumanite na muiyuro wa mai kana muniko wa mai maya ikinyite igana ria 36 muthenya wa ira ni turonire PS wa maundu ma thiini ma bururi mundu gwitwo Raymond Omolo akiariria andu a media ti andu a Kamemeru na K24 hau amemerekia akimariria na me hamwe na mwaria wa thirikari mundu gwitwo Muthungu Mwaura arakiuga ati mathai-inĩ 24 andũ 16 nĩ maratete mĩoyo yao kumana na mbura ĩno ĩrathiĩ na mbere ya El Nino na namba ĩyo ĩragĩkinyĩria igana rĩa 36 that is 136 na rĩu koguo a Kenya nĩ merore mũno reke tũtikone atĩ a Kenya magĩthiĩ kũ risk atĩ nĩ ũrona maĩ nĩ marathiĩ no nawe ũkenda gũthiĩ kũgeria ati mangigutwara ku mai tikiru ya gutha makira iri tatigana namo makira itigana mo niguo aya ni ndeto thirikari thina mbere na gukimirora na no wega tondu ndeka cikonde cia thira no wega ndikimwire inyue mukoragwo na ngari cia andu kiumbe inyue private cars muraruta wira wa gukua andu riu ni muorotetwo Murkomen ni akorirwo agikiruta watho kugie na crackdown thine kana kuri all private cars operating as PSVs koguo we kwatuka cirahuthika muno gukua dawa niguo na ni maraevedi nginya inspection tuinekererie ni tondu wa mahinda thengio muno Maina ni undu wa kuhe kamweke gaka na makiria wi muthenya wa mbere wa December twamiambiriria na njira njega muno na December no dio iratwendera atia ino yambia na Friday ino ni na maundu mega dio iratwendera atia no ndironekana ijuru gukena ni kwirekereria riu riu koguo thengio muno thank you na ngicokerie ngatho ari othe matwirorera hetwa na tunjitaga Anko Vivian Victor na Jambi ndimageithie muno na ngeithie gurufu tutunga ni ngode muhunjia gurufu tutungataga nayo itagwo Young Pastors Foundation ndimageithie othe na nyendithirie comrade othe success magika igeranio kuma Monday. Thank you. Thank you muno. No wega ni twacokia ngatho ni mahinda macio na gukorwo tugikinyitanira ha tugacira tukimurikira bũrũri thina mbere kwigario akiriguo wacoka gwa itanga cigeithie itanga ningo cigeithia. Thank you. Wega muno makiria hau ni tugukorwo tugikinyia muthia cigie njuki muhongairwa we macaria king'etho uyu ni my uncle ruga hena kanisi gake kara graduate umuthi kuria JKUAT Juja egio ni ndona onoko ndukwandaga ni mithome muthie mukindugamire to ndahota gukinya kuria gwitu metumi ndagika itari kuraihu. Okay, turenda tubatikirie nigetha tucokererie na cigie kayo karo riri na ninguka na ciringi 300 kuhitukira 317171 andika kiugo K 99 nigetha wihotanire 300 100 kana bonus ya 10,000 yethi mwini akupe bill number ni 137171 account ni mwandika kiugo K utuma ciringi 99 niĩ ngicokereria nguka na 100 no njuke na 300 na kuri andu igana na riu thaa ici mambirie gutumirwo bonus ya 10,000 na ngwira gutamirithĩtie ndari atika kuhanda twikirie nyonie JM murango mundu ni uragira ikumbe-ini njokere